Ndathiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩu, na ndikwenda ndagĩka nyingĩ tondũ nĩ mũĩ niĩ ndirĩ mwaria mũno. Mũndũ waragia mũno nĩ arĩa twanakorwo na wa Wanjikũ wa Njũgũna na Amani Saimo na Beti wa Macaria. Niĩ ndirĩ mwaria mũno. Ndĩmũcokerie ngatho na matukũ marĩa mwanathikĩrĩria rendio-inĩ cianyu, na ona rĩu Ngai andwarĩte level ya gũkorwo ndĩ TV-inĩ ya gĩthima toguo Mheshimiwa Badilisha augire, na ngakorwo ndĩ na mũthenya wa Saturday ũtukũ kũmwarĩria mũkĩnyonaga tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũtianyonaga. Reke njĩre kiugo gĩkwarĩria ngoro cianyu na gĩkũhutia ngoro cianyu. Maitũ Ngai nĩ atũmĩte ahurũke na athiĩ mwena ũrĩa ũngĩ twĩriragĩria. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ ũyũ ti gũkua, gũkũ nĩkuo genuine kũhurũka. Ũrerete andũ acio metwo mĩrũthi mũndũ nene mũno ndaihu haha, ũgacoka ikahikania ikarehe atumia acio athaka ũguo, ũgacoka Ngai akareka wĩtwo cũcũ ũgetwo maitũ nginya rĩa kerĩ. Gũkũ nĩ kũhurũka. Nĩ rĩrĩa ngũroragĩra mbica yake harĩa, tondũ kwa my auntie nĩ haha kĩanda wa njũra, na onake nĩ ahurũkĩte. Ũguo itũra rĩrĩ ndĩrokire o ira twĩna macakaya ma tata na tũkamũthika Friday, sister ya mami. Ngumo ĩrĩa ndĩraiguire kũu macakaya-inĩ rĩ, nĩ andũ makĩranĩra atĩ cũcũ ũrĩa mũthaka. Niĩ ndirĩ ndamuona, no ndambire kũigua ngumo ya gũthakara. Koguo niĩ nyambire gũteng'erania na program, na kwa mũnyaka ndamũkora handũ e mũirĩtu hihi marũngiĩ na mũthuri wake, ndona mũtumia mũthaka mũno. Na tondũ andũ aingĩ athaka nĩ marĩ contrast, nĩ harĩ thĩna. Andũ aingĩ athaka ũthiũ ti athaka ngoro. Nĩ ngwendaga ningĩ njigue tributes nĩgetha ningithanie ũthaka na mawĩko. Ndakũrĩa na mũnyaka mũno, kwerĩ nĩ kũhanaine. Andũ aingĩ athaka ũthiũ ti ega ngoro. Ona andũ aingĩ arĩa ega mũno ngoro nĩ andũ arĩa acong'i. Aya makorwo mothiũ mathaka aingĩ no gũkũgucia ũkuhĩrĩrie ũcoke ũkore ũhoro mũru mũno. No nĩ tũrĩ fraction ĩho ya andũ athaka na me ngoro njega na me mawĩko mega ta macio ma maitũ. So I have felt so much attached na family ĩyo nake o ta mami witũ, na ndauga Ngai aromũhe kĩhurũko gĩtathiraga na atũre na thayũ ũcio gĩkeno-inĩ kĩa Ngai ithe witũ o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkonana rĩngĩ. 7 na cianyiha mũno 29. Mika mũgwanja mũhari wa igĩrĩ, andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩmathirĩte o gũthira gũkũ thĩ. Ta thikĩrĩria haha wega, andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩmathirĩte o gũthira gũkũ thĩ. Hau hena ũndũ, na no nyende Bishop Muthee ũcokere hau rĩngĩ. Andũ arĩa metigĩrĩte Ngai, andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩmathirĩte o gũthira gũkũ thĩ. Haya, reke tũgĩũke maandĩko-inĩ handũ hangĩ na mũnjokerie, tondũ hunjagia priesthood atungatĩri wenzangu na kanitha witũ korwo wa kwaranĩria. Ũngĩũka gwitũ kũhunjia ndũkamaka ũigua mũcirika akĩaria, no gũkinya handũ nginya mũcirika oerere, tondũ nĩwe wagĩa na ũguũrio harĩa wathiĩ gũthirĩra, na nĩ ũthiaga ũhunjĩtie ũkona mũcirika waku akwakora ona hana haugaga atĩrĩrĩ, rĩu ũguo nĩguo tũhunjagia ithuĩ. Koguo nawe ũngĩgĩa na ũguũrio nyongerera tũthiĩ wĩra nĩ wa baba, ndingĩhũni kĩhunjio ndĩ wiki. Ta rekei ndĩmũrie haha, kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ kĩĩ? Haya, nĩ twaranĩriei nake bishofu harĩa arauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ gũthira mathirĩte. Haya, na inyuĩ mwanjĩra kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ kĩĩ? Na kĩambĩrĩria kĩa ũrimũ nĩ kũmena Ngai, nĩ kwaga gwĩtigĩra Ngai. Ũguo mũndũ wĩna ũmenyo nĩ mũndũ ũrĩa mwĩku atĩa? Wĩtigĩrĩte Ngai, ũcio ena ũmenyo. Ehe, ake mũndũ hapana, we haha he handũ mũtaranjĩra wega. Mũngĩranjĩra mũndũ wĩna ũmenyo nĩ mũndũ wĩna degree? Aca. Mũngĩranjĩra mũndũ wĩna ũmenyo nĩ mũndũ wĩna makari? Mũndũ wĩna ũmenyo nĩ mũndũ wĩna ngumo? Mũndũ wĩna ũmenyo nĩ mũndũ wĩna mbia? Mũrenda kuga atĩ inyuĩ kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ kĩĩ? Ũguo nĩ mũndũ etigĩra Ngai akagĩa na ũmenyo. Haya, na arĩa etigĩri Ngai mangĩehera rĩ, gũtigwo andũ matarĩ etigĩri Ngai rĩ, nĩ njũhĩga ciatigwo kana nĩ irimũ? Ũguo nĩ atigaru thĩ. Ndũ nĩ inyuĩ mũrauga anjama nĩ tini Cecily mheshimiwa itũ waziri, we nĩwe wetuĩra, tondũ niĩ ndingĩũka haha ndĩmwĩte irimũ, ona I cannot dare. Nĩkĩo ngwendaga mwĩyugĩre, na rekei tũcokere ndagĩka ĩmwe. Thoma. Andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ mathirĩte o gũthira gũkũ Ũrathoma thĩ. JJ cigana? Ndĩrathoma Mika 7 mũhari wa 2. Ũguo ti ndeto ciakwa. Mika 7:2 ĩkoiga atĩa? Andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ mathirĩte o gũthira gũkũ thĩ. Nakĩo kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ kĩĩ? Ũguo ũmenyo ũkoragwo na arĩa metigĩrĩte ũ? Ĩ rĩrĩa etigĩri Ngai mehera nĩ a matigwo? Ũguo nĩ a me gũkũ thĩ rĩu? Nĩ irimũ. Na mwĩtĩkie nĩ irimũ rĩ, mwĩtĩkie nĩ irimũ ndigaru rĩ, akĩrĩ kĩo mũndũ araingĩra nyũmba akanyita mwarĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũkorwo nĩ mũndũ mũgĩ. Nĩ mũrona kĩndũ kĩrathiĩ gũkũ online, mũthuri ũranyitire kana aranyuguta o kũu, arakahũrithia rũthingo na arathiĩ na mbere kũhũra mũka. Ũndũ ũratũmire njite maithori na, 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 na kana kau karacoka karakua na nĩ kũgũrũ anyita. Ũcio nũ? Ai, mũkũnjokeria. Mũririkane niĩ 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 nĩ nĩ ngoragwo na borithi ciĩ harĩa na nĩ armed. Nĩ ngũmũ mũthuri ũmwe aranyitire mwarĩ aroraga thutha wa kwamba kũmũnyita kĩa hinya arĩkia aramũraga. Acio nũ? Mũirĩtu ũmwe mwena wa Rũirũ hakuhĩ na harĩa tũrutagĩra wĩra aroragirwo, aratemengwo, aratuĩka icunjĩ cigana ũna, arekĩrwo ithandũkũ rĩa thabarĩ tarĩ mũrigo wa thimbathi-inĩ, na arandĩkwo gũkũ mwĩrĩ na karamu atĩ bwana ya mutu ni sumu, aratigwo e mũkuũ. Arũme kana atumia arĩa marekire ũguo rĩ, nĩ a? Nĩ irimũ. Ndĩrahe rũgano ira nĩ my brother nĩ haha ĩtagwo JJ Junior, atĩ he ngari ĩrĩga kũingĩrio na haha Ndũndũri Fielder njerũ ĩkaingĩrio gĩthaka ĩgacinwo na ĩkĩingĩrio ĩrũmĩrĩirwo nĩ Mercedes thutha. Gwacoka gũtuĩrio ũhoro ũcio atĩ nĩ mũthuri ũragũrĩire kapepelempe kabiruda kau. Ĩ mũthuri arĩa kanyamũ gake ka ũkinya maga toothpick arakagũrĩra firuda, nao anake a mũka marabanga na nyina ngari ĩyo ĩthiĩ cinwo. Andũ acio nĩ a kuma ithe, kuma ithe nginya anake nĩ iri andũ aitũ. Rekei tũtũrane wega thĩna ũrĩa ũratũrĩa thĩ ĩno rĩ, tondũ nginya gũkĩrĩ mũcene ũgĩkoragwo kuo. Ona mũrimũ ũyũ watũragĩra andũ wa COVID wathondekeirwo laboratory nĩ mũndũ rĩ, nĩgetha thĩ nyihanyihe andũ rĩ. Angĩkorwo ndeto ĩyo nĩ ya ma, tondũ ndirĩ scientist rĩ, athondeki acio nĩ a? Ĩ nĩ mũranjigua ĩ? Rĩrĩa wĩ ũkuoya Biblia, reke twarie biũ, ũgaikara wabici ũkarega kũruta wĩra, ũgacokaga na gĩtĩ ũkĩraga andũ mahande mbegũ na makunde maĩ me ngirathi rĩ, na marĩkia gũikia mbeca ũguo mamerie maĩ nĩ mahona rĩ, mũndũ ũcio nĩ kĩĩ? Ĩtũtiariei wega. Na nĩkĩo ngenire rĩrĩa njiguire mheshimiwa Cecily auga nĩtwaria ima, na nĩ ngũkena rĩrĩa ateti mũkũhũthĩra ciugo icio, tuongee ukwe tusidanganyane, tondũ ateti nĩ mũtũhenetie ihinda inene, nĩ mũtũkuĩte wana for long. Mũndũ arũgamaga akĩhoya kura akauga agatwĩkĩrĩra kinya iria iria ng'ombe ciothe igwĩkĩrwo mĩberethi ĩtonyio nyũmba, mũkahingũraga sinki-inĩ ũguo iria rĩkauma, gũtirĩ gũthiĩ njoku, rĩrathiĩ mĩberethi-inĩ direct ya ng'ombe, mĩberethi ĩratonyio nyondo. Tũkĩrwo tũgũkoragerwo nginya mĩgũnda, tũtikagĩa andũ arĩa tũkĩrĩma mĩgũnda yothe ngwĩkĩra rami. Ona ithuĩ anga tũtirĩ mĩtwe. Na no ndaigua mheshimiwa MCA witũ agĩkaya nĩ maĩ na akirie kũrĩkia tamu. Ona angĩ andũ ta aya makaumia na makaumizwo nĩ raia bure, to tio victims, watachapwa bure tu, watachapwa bure. Na nĩkĩo mwaiguĩra haha akĩruta nguo, maana mficha uchi hazai, kuga ndeithia na maĩ, na nĩoĩ biũ ti kwagĩrĩire kũhoya, gwĩ kũrĩa agĩrĩire gwĩtia maĩ. No arĩa matigarĩte gũkũ thĩ nĩ a? Niĩ nĩ ngũmũhoya, in whatever you do, ona arĩa marenda itĩ kuma presidency to the MMCA, ĩkai ũguo with the fear of God, because without fear of God you will be a fool. Na rĩu koguo tondũ wa mũhaka nĩ akeregeria Mheshimiwa Cecil, ũngĩhota gũthogothanĩria Wanja nĩ kaũndũ na mũgĩthomaga nake na arĩ hakĩgĩa tũmaĩ onakorwo nĩwe warehe ũtũigĩrĩre kĩgenyo uge nĩ twa kerĩ narĩ tu nĩ ũrona harĩa he mũndũ wetereire ũguo. Rĩu honokia your classmate na mũndũ ũrĩa nĩ mwaigua ti mũndũ wĩna itheru arauga neo kĩnandũ tũthirime maguta ũcio ti mũndũ mwega. Na nĩ atara ena igĩrĩ already. Andũ aitũ, in whatever you do, arĩa tũhunjagia, arĩa tũhũraga biacara, arĩa tũrateta, ĩkai ũguo na gwĩtigĩra Ngai, tondũ kwambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Mũteti ũtarĩ mwĩtigĩri Ngai nĩ oraganaga. Kana mũtirĩ mwaigua Kenya kwĩna political assassinations? Ĩĩ, mũkaigua mheshimiwa akũra ũguo na ndanoneka oneka ngong'ue mũkũre maitho, kana ndege nĩ yahĩa, ĩĩ, kana nĩ arathirwo airport. Wĩra ũcio ũrutagwo nĩ atongoria arĩa irimũ. Na niĩ onakorwo ndiendete ng'ania, tondũ ndĩ mũndũ na niĩ nĩ ndĩ andũ itendete, ndingĩmũkora haha akĩaria ndĩmũrume kana ndĩmũgũthe. Tiganai na mũndũ waria ainũke, mũtigatuĩke irimũ. Wainũka wĩthuthurie, tondũ ithuĩ kwanja rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũtikagia mahiga na tũticinaga ngari. We have to keep our standards. Na tũtiugagĩrĩria mũteti tondũ tũtimwendete, tũtokakira kwenda bana. Reke arie, ciĩko ciake nĩ igatwĩra kĩarĩ kĩrimũ kana arĩ mwĩtigĩri Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩru tũngĩhikia kĩrimũ. Kwa mũtumia ũrĩa wĩnake nyũmba ti mwĩtigĩri Ngai. Tũthuri tũrĩa tũhikĩtie irimũ citarĩ njĩtigĩri Ngai nĩ tũthiĩte tũingĩ, nĩ twambatĩte, either nĩ stress kana depression. Na angĩ ndĩrerirwo kanyamũ gaka ga kũngiraindi karati nĩko kangiraindaga waya ya gũthambia indo, igekĩrwo ũguo ngima-inĩ kana mũcere-inĩ, ũkarĩaga kopa o kanini o mũthenya, o kanini o mũthenya. Thutha wa mĩaka ĩna ĩtano wĩna kansa ya nda. Na arũme aingĩ tũrĩagwo nĩ nda. Thĩna ũcio ũrauma kĩrimũ kĩu arehire nyũmba, tondũ kaba mũndũ oe nguo ciake athiĩ. Arĩa angĩ nĩ stress, ũkĩgwa mũthuri ona ndanarwara, ekwĩroreire mohoro ũguo athiranĩra na news. Nĩ ũrĩa atindĩkĩtwo nĩ mũtumia, nĩ ũrĩa atindĩkĩtwo nĩ kĩrimũ kĩu. Yani na tondũ nĩ oyo nĩ anyuaga iria agĩkoma, arehagĩrwo iria akageria kũrwo ndũkĩra wa John arorete TV o ũguo, nĩ ũkũnyua iria, athire tene. Na hĩndĩ ĩyo mũka nĩ wa kwaya ya St John's. Kamwena Sunday Simioni na kũrĩa mũciĩ nĩ muuaji, na ndinauga St John ĩyo John nĩ aingĩ. Tathi na mbere kũhutia maandĩko mau hanini tu. Andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ mathirĩte o gũthira gũkũ thĩ, na gũtirĩ mũndũ o na ũmwe mwerekereru thĩinĩ wa andũ. Atĩrĩrĩ, amba ũtige hanini, tondũ my critics na andũ arĩa matanyendete, tondũ nĩ njũĩ aca ti aingĩ mũno. America nĩ ana, London nĩ atatũ, Germany nĩ erĩ, Kenya nĩ 50 na 20 me Nyandarũa. Ndĩmoĩ othe. Rĩu koguo nĩ andũ ta 76, hatingĩaga ũmwe ũngĩthũra ũrĩa njĩkaga. Na ndakena gũkuona Mheshimiwa Lee Mũciri ũcio na mũthuri witũ wa kanitha na karenda gĩtĩ Nairobi. Thank you. Ngauga atĩrĩrĩ, nĩ kwenda ũikare ũgĩthomaga ũkauga nĩ Mika ti niĩ, na ũgathoma na umvu. Tondũ he mũthuri mũrata wakwa haha wake na ngobu ĩtagwo wa njama, ngwenda atware ndeto ĩyo na kũu na njeri ndĩani ĩ gũkũ. Nĩ ngwenda njeri ĩyo ĩthi na ndeto icio atĩrĩrĩ, atĩ Gũti andũ arĩa metigĩrĩte Ngai mathirĩte o gũthira. Thiĩ na mbere rĩu. Nĩ Mika 7 Mũhari wa 2, andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ mathirĩte o gũthira gũkũ thĩ. Nginya arĩa metagwo disciplined force, atĩ mũthigari no akũnyite na agũikie bangi mũhuko nĩgetha ũkohwo, na no akũigĩrĩre mũcinga na nĩ wake, tondũ mũthigari akũnyita na akũigĩrĩra mũcinga nĩ wauma naguo rĩ, mĩcinga ĩyo yakinya igoti-inĩ, ithuĩ raia nĩ tũragwo yathire kũ? Nĩ tu mũthigari oya wake acoke akagĩre mũndũ ũngĩ, tondũ ngoro-inĩ yake ti mwĩtigĩri Ngai. Nĩo maikaraga thĩ thundu makauga pasta mũna nĩ tũkũnina, magetha kairĩtu gakaringwo ngiricho, waingĩra wabici ũrute nguo na ũthande rũbu nĩgetha tũmomoke. Na gũtirĩ mũndũ ũhũragwo right, left and center gũkũ thĩ ta mũtungatĩri na kashiba. Mũtirĩ tha na ithuĩ, mũtutuaga ta tũrĩ andũ, mũtũrumagia, mũtirĩ tha na ithuĩ. Aca, nĩ mwagĩrĩirwo kũrora circumstances that led to maũndũ macio, nĩkĩ gĩatũmire gũkinyĩrĩre. Rĩu ona mũndũ akiuga, ona mũirĩtu akĩyumagĩria augĩte ena ihu rĩa Bishop JJ, mbere ya mũtananyamba mbai mũrore gwathiĩte atĩa. Nĩwe warĩ kwa mũirĩtu? Nĩ mũirĩtu wokĩte? No warĩhĩte thogora ũcio? Ĩto nginya thaa ici airĩtu nĩ mararĩha wĩra. No kwarĩ position-inĩ ĩrĩkũ? What happened? Ageretio nginya ha? Na nĩkĩ gĩatũmire ũndũ ũcio wĩkĩke o hĩndĩ ĩyo na agĩa ihu o mũthenya ũcio? Harĩ ũndũ mũtarĩrĩre no mũtanaroka, tondũ andũ arĩa matigarĩte gũkũ thĩ nĩ irimũ na matirĩ tha. Kĩrimũ gĩtirĩ tha na hatirĩ ona ũmwe wewe. Na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mwerekereru thĩinĩ wa andũ. Na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mwerekereru. Ngai, na tũrorete gĩthurano baba, atĩ na gũtirĩ mwerekereru. Awa, ũka ũtũhonokie. Na gũtirĩ ona ũmwe mwerekereru thĩinĩ wa andũ. Thiĩ na mbere. Othe maikaraga moheirie arĩa angĩ nĩguo mamaitithie thakame. That's very interesting. Othe maikaraga moheirie arĩa angĩ. Ta imagine, pastor, hau ũikaire he mũndũ ũkuohetie. Ona wĩna Bible ũkĩhunjia, there is someone looking for error in what you are doing. Yeah. Aikarĩte akuohetie. Nginya mũtumia wĩ nyũmba. Hakĩrĩ mũthuri ndonire tarora mũhuko kĩnyamũ gĩkĩ. Gĩkĩ kĩraini kĩa mũhuko. Cenji ya kĩrabu agĩikia. Agĩnjĩra nĩ mũtungatĩri. Ndĩcikagia na kũu ikagwa gũkũ thĩinĩ. Tondũ na ndaga kũiywo mbaa no ndĩiywo mũciĩ. Nĩ mũciĩ ũrĩkũ wĩ mũciĩ? Kaĩ gwake arĩkũ? Ni mũici gani huyu? Tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ o mũndũ aikaraga oheirie ũrĩa ũngĩ. Mũthuri wĩrĩte gwethera mũtumia mahĩtia nĩgetha amũte tondũ nĩonete kĩũndũ kĩngĩ. Kuohanĩria ũguo gũtegana nginya nyũmba. Twaharia nyamũ ĩtagwo ngarĩ, nderagwo nĩ maitũ ndorokathi, tondũ gũkũ kwarĩ mĩtitũ tene mũno. Nĩ mũĩ ũguo andũ acio twaciarĩtwo hau gatene kwarĩ nginya hiti, isn't it? Ta kũrĩa gwitũ kaimbaga, tondũ nĩkuo gwathirwo thutha gũkũ mũrĩkĩtie gũikara rũgongo rũrũ, kũu kwarĩ nyamũ nyingĩ mũno, nginya mĩrũthi. Rĩu maitũ anjĩraga atĩ ngarĩ nĩ nyamũ itarĩ njogothi mũno. Andũ arĩa atigaru cami nĩ andũ oru, nĩ irimũ. Ona mwĩtana wathio, ona mwĩrane Ngai akumia, mwĩtane athuri thai, no arĩ kũbitirĩ ona ndigaru. There is no fear of God. No mũndũ mwĩtigĩri Ngai nginya wĩra wene arutaga na kũbacĩrĩra. Akorwo nĩ matatũ yene nĩoĩ ĩ bara ĩthondekere mwene mbia, no tũtigĩtie aici atheri. Ũragũra matatũ thutha wa mĩeri 5 nĩ ndahe, nake mũndũ ũcio kaburoti ararĩha handũ maguta maguta. Tũtigarĩtwo na andũ oru. No ngĩrĩkia gĩthomo gĩkĩ, nĩ tũgwĩka declaration atĩ andũ arĩa mauma mathiko ma mamu wa Joramu atĩ nĩ mainũka marĩ andũ ogĩ. Na wainũka wĩ mũgĩ nĩ wathama kwa irimũ na waingĩra kũu na njĩra ya gwĩtigĩra Ngai. Mũkĩhoya kura my MCA, mũhoe na gwĩtigĩra Ngai. Ngai witũ agũteithia. Mheshimiwa Cecily, ũgatongoria Nyandarua kana ũgacoka thirikari wĩke gwĩtigĩra Ngai. Na wathiĩ cabinet rĩrĩa mwaikara thĩ ũguo na thaa ici ona wona president, ũmwĩre fear of God is the beginning of wisdom, nĩgetha nginya rĩrĩa mũthamaki egũtumũra kanua arie ndakana. Ũngĩtũma bũrũri nĩgetha arĩa marahoya kura me utangamano na arĩa angĩ me na gũkũ makipanda mlima na arĩa angĩ makishuka mlima hakorwo fear fear of Nĩgetha rĩrĩ matũngĩka ũguo, gũtirĩ ũngĩkaritũhĩra ũngĩ, ona gũtirĩ ũngĩkaigua guoya handũ, na ndũrĩ hĩndĩ ũka address anybody na njĩra ya kũmũhũthia. Ũkĩrĩithia ta wa njama, ũkarĩithia with fear of God. Akorwo ng'ombe yumaga rita 10 na nĩcio wagĩrĩirwo gũtwara harĩa ũrĩa ũgũraga, tiga kũnyua inya ũiyũrie na maĩ. Baba Ngai nĩ onaga. Nĩ njũĩ ndũngĩka ũguo wĩ mũthuri wa integrity, no ndũgũ twĩna arĩmi haha na nĩ ũĩ iria rĩrĩa ũtwaraga harĩa ti genuine, kĩnuthu kĩ nyũmba, mau mangĩ nĩ maĩ ũhana Anania na Safira na kũri oyo. We nĩ ũramenya ũkenderio ũkĩ bara nokerwo nĩ genuine, ũgakua ũkĩ ũgĩthiĩ kũruta nyũmba nuthu nĩ marigũ. Tũtigairie mĩkora gũkũ. Can you imagine mũndũ aratambũrũkia atĩ fiti ũkĩgũra rũbaũ, fiti ũkorio ũrenda rũigana atĩa, ũkamũra fiti 16, akaigĩrĩra fiti, ũkanengerwo 16, no fiti ĩno yake rĩ, kuma fiti 8 nĩ yarengirwo ĩgĩkinyio 12 ĩkĩnyitithanio na we tondũ nĩ na time ya kũrora kana ciothe ciho, ũrakua rũbaũ rwa fiti 8 na mbei ya fiti 16. Na Biblia ugaga atĩrĩrĩ, ihiga rĩa kũhenania nĩ kĩndũ kĩ magigi mbere ya Jehova. Mũndũ wothe ũrutaga wĩra wa maheni, ũrĩaga na maheni, ũnyuaga na maheni, nĩ kĩrimũ kĩ magigi. Aria ma ũheo kura kana ũimwo, aria ma cirika maiyũra kanitha kana maikare. Ona aya akwa nĩ makoragwo moĩ ũguo na nĩmendete mũno, wananipenda nao nĩ moĩ niĩ ndimathaithaga kũu kanitha takĩrĩ gwakwa. Kũu nĩ kwa Ngai, nĩ gwakwa nĩ kwa Ndorokathi na njororoko. Ona ni no gũthithiaga tũgatiga tona ndingiuma ona ni no nyume kanitha na njohe kĩremba. Koguo ndingĩenda gũtuĩka intimidated atĩ ndikuga ona niĩ ndagathi. Aria ma wage kana wone. Be truthful, be genuine, be genuine, be truthful. Wĩra ũrĩa wĩhokeirwo nĩ mũkwandĩki, e Ngai, e mũthamaki, e mũnene waku, e bosi yaku, wĩtuĩka faithful na kĩrĩa gĩ kĩa mũingĩ usikure. Kĩrĩa gĩ kĩa mũingĩ ndũkarĩe. Ngũmwĩra ũhoro wa ma na ũrathi ngũmwĩra, tigai gũthakaga na ũtũũro, nĩ ũgarũrũkanaga. Kwĩ hĩndĩ mũndũ wĩnda ndungu bũrũri ũyũ, arĩa menda ndungu a Bishop Mũthee na Betiko makahihinyaga ndoguo. Akiumĩra bara akamĩhihinya, ndakarũgamio nĩ anake orio nĩkĩ gitũ gĩ gũkũ ndeno mwarĩire, nĩkĩo twanyamara ũũ twaga wĩra, tũrenda gũcũthĩrĩria ndeo thĩiniĩ, nĩkĩ gĩ thĩiniĩ gitũ mwoire. Anake a mũroro mangethetie bara gũkũ makiuga cinai jeshi, cinai jeshi. There will be a dangerous form of criminals maga kũrorwo meherio hau. Nĩ mũrona manda nyingĩ mũno cirekwo na nduthi, ũgakinyĩra ũguo na nduthi we nĩ gũkũhĩtũka ũrahĩtũka, ũkaigua rithathi tua tua. Nĩa makinyĩte hau atĩa? Na mũndũ ũyũ mũragani wĩ ritha wĩ nduthi igũrũ na mũcinga ma ekũrĩha mwene nduthi o 100 kana 50 iria irĩhagwo, tondũ na mũtwarithia wa nduthi ndauma wĩra. Andũ aitũ, rĩrĩa tũgacokia gwĩtigĩra Ngai in all the sides cia ũtũũro, I am telling you, I am telling you, tondũ rĩrĩ, ona mũici akĩũĩ nĩ mũici, nĩ kuga mataugaga, ona mũhenani akĩũĩ ũguo ndauga nĩ maheni. Tondũ mũngĩenda kũmenya mũici, mũtithiĩ ũguo na bara muge mwizi, kiugo kĩu tu, na mũtirĩ mũndũ mũrera muge mwizi huyo. Angĩkorwo mũici ĩrio ũguo eciragia nĩ ndamenywo, mokuo no arũga rũgiri. That's how to identify. Ona muti nĩ kũgeria ona rĩmwe bishop wa Naikuru ũrĩa rũgama hau street nĩ uge mwizi, wone aici arĩa me hau thibindi na magathi na to makeĩra ndamenywo. Koguo nĩ meyũĩ, rapist nĩ meyũĩ, arĩa maiyaga ngũkũ gũkũ gĩcagi nĩ meyũĩ. Mũndũ nĩ oĩ atĩ I'm not a genuine person. Nĩ oya Bibilia ĩrauga gũtitigaire Mwerekereru. Gũtitigaire mũndũ wa gũtigwo nyũmba, gũtigaire mũndũ wa gũtigwo kaunta-inĩ ya nduka, gũtitigaire mũndũ wa gũtigĩrwo mwana, gũtitigaire nginya house girl arĩa marandĩkwo magatigwo na ciana, gũtitigaire ageni male arũme a gũcera gwaku ũmatige nyũmba na mama. Rĩu thaa ici wona ageni arũme gwaku, wotũgũthi kĩoro ũkera mama tume, na waingĩra wahinga ũgĩikara ũkĩmwaragĩria. Rĩu nĩ ũrakĩigua nyina Alvin kamũhe nĩgetha ũiguage no aretĩkia ĩĩ ĩĩ ĩĩ, na ũreka ũguo tondũ your brother e kũu, kana class former classmate e kũu, kana workmate e kũu. Andũ ehokeku atĩ ũnengere athuri mũtumia macokie gwa ithe ũrĩa kũrekagwo tene, atĩ amwe mũthuri thai thai njokeria ũyũ kwao, aume na mũtumia waku haha kinyie Nyĩrĩ. Ha, ha, oi ekũgerio yathĩka atĩ mathiĩ atĩ athuri acio menda gũthiĩ makĩonaga bara ya Mau Mau na mĩrandi ĩrĩa ya agenda 4, ũkahũrwo thimũ kĩro thai tũkirie gũkinya magakinya ya kau. Hatirĩ mũndũ mũtigaru wa gũtrustwo. Ona ithuĩ twĩna nguo ici ũkĩndiru na ithuĩ wĩmenyerere. Ona aya marauga Ngai niĩ ndĩ ciugo igĩrĩ ndĩtigĩrĩte thikũ ici, Ngai akumio na thai. Mũndũ anjĩra ngamenya he kĩndũ gĩgũthiĩ. Mũthuri thai, ngamenya bas ora mwathani arogocwo mũrũ. Oi Ngai, harĩ ũndũ haha, harĩ ũndũ baba. Nĩ kwaũrwo. Nĩ kwaũrwo, kwaũrwo, I'm telling you. Ũkagĩa guoya atĩ thaa ici makanitha mekũhostia ateti, na kanitha ũcio ũmwĩre nĩwe tugĩte nĩwe na nĩ pastor kwe microphone. Mũndũ ũcio atige agũra thimiti ahaipo na emotions ake nginya kĩoro. Ũngĩerũkĩra tũrenda gũkũ no tũgũrĩre mathabahu ha kũhunjagĩria Ngai kura tũkũne. Kaĩ mũkwĩrĩra ateti aigana? Nĩkĩo wona kanitha citũ ikĩbĩrũ, tondũ he mũndũ mwahenire kĩmũtigĩra mbia na mũtiamũheire kura. Rĩu ageragĩra hau e ngari-inĩ akauga ndaimono ici ĩrĩa nyũmba ya ndaimono kũrĩa kũrĩa kwĩ pulpit yakwa ndayakuirwo nĩ njangiri icio. Mũtitigane na maũndũ mau. Mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Deputy President William Ruto okire kanitha gwakwa ecirĩtie kana hihi andũ meĩrĩte ngwĩka ũrĩa hiunjia mekaga, atĩ piga magoti hapa njoe maguta nyanjie kũmwĩra nĩwe na ndĩmũitĩrĩrie maguta. Ĩkũngĩkaga gũthiĩ ũguo ndakahũra thimũ njĩre angĩkorwo airĩtu nĩ maretha hunjia na mahiga nĩ ũndũ wa kwĩrwo mwaka huu ni wako, huu mwaka utaolewa. Gwakinya Dithemba tena mũhiko wao kana ihiga ya pastor ũcio aniambia hii mwaka ni wangu. Ako wapi? Nĩ niĩ ngũthiĩ gũitĩrĩria mũndũ maguta atarĩ mũthure? Niĩ ngaitĩrĩria ũrĩa ũgathurwo kogũitĩrĩria igana o ũrĩa woka kunja mathabahu. Ngai ũhe ũyũ ũtongoria, Ngai ũhe ũyũ ũtongoria, ũrĩa woka twĩmekũmwagia mabuta ũhe ũtongoria. Ũrorete mũhuko we, we mũndũ mũru. Nĩkĩo gũitĩrĩria ũrĩa waingĩra maguta ti magũthakwo na mũtungatĩri. Maguta si ya kuchezea. O mũndũ aingĩra gĩtĩ kĩa MCA kĩrenda andũ 10, kĩa gavana kĩrenda andũ aigana, o ũrĩa woka kũu parara parara. Rĩu niĩ rĩrĩa DP okire gwakwa ndamũrire ũndũ ũmwe, nĩ njiguaga ũkiuga warĩ mũhonoku, wĩ mũhonoku na warĩ mũinjilisti. Ũmũthĩ gĩthomo nĩ gĩaku. Ke microphone ke hubiri maneno wahunjiri service toguo ndaneo. Akĩhũra injiri kanitha akiuga gĩcaria ũthamaki wa Ngai mbere, mau mangĩ mamume thutha. Arĩkia kĩne microphone atĩ papa askofu tatuombea. Ngĩmũra we nĩwe mũnene wa mahasara na maiyũire gũkũ, ombea wenzako na ndĩ ũmwe wao, tũhoere niĩ nginya wahoithirie. Akĩnjĩra sasa utatupatia baraka ya kuondoka. Ngĩmũra ehe, Biblia yugaga ũrĩa mũnene nĩwe ũrathimaga ũrĩa mũnini, na we nĩwe mũtongu, ndĩrakũhe baraka irĩkũ na nĩwe wĩna mbia? We nipe baraka hau githĩ tikũgĩa na ũgĩ? Yes, usiharibu mafuta. Atĩrĩ gũtirĩ thoma tũrĩkie tondũ nĩ ngwĩrĩte mũtungatĩri ndigũikara rĩu ningĩ. Andũ Mika nĩ 7. Ĩ ũgaikara ũgĩcokagĩra hau. Ĩĩ. Andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ mathirĩte o gũthira gũkũ thĩ, na gũtirĩ mũndũ o na ũmwe mwerekereru thĩinĩ wa andũ. Ehe, ha, ta- Othe maikaraga moheirie arĩa angĩ nĩguo mamaitithie thakame, Ehe. na o mũndũ o mũndũ akambĩra mũrũ wa ithe mũtego. Hau ona ndigũcoka nĩ ngũhutĩtie na ndiaria hĩndĩ ĩngĩ. Ta ingĩikũrũka hau hanini tũigue kana hena kaha kaha. Merutanagĩria na kĩyo nĩguo mekage ũũru na moko mao merĩ. Mũtongoria nĩ gwĩtia nĩ gwĩtia etagia nduhi. Bishop Muthee. Ehe. Atĩ merutanagĩria na kĩo gwĩka ũũru na moko merĩ. Ehe. Ta imagine mũndũ ũreka ũũru na moko merĩ. Atiraba wĩke ũũru na kũmwe. Hey, ta imagine mũndũ ũreka ũũru na merĩ, mũndũ busy doing evil. Mũndũ busy planning ill. Na areka ũguo na merĩ. Ndone kaba ũgĩke na kũmwe wonake ndũkwendaga. No mũndũ ũreka na merĩ tikũbahatisha ona angĩngora igoti-inĩ ndĩ jaji nĩ ngũmuoha. Ona ngiuga sorry. Areka na merĩ oragani arĩa maiyũrĩte bũrũri ũyũ. Te maharagĩria na kĩo maite thakame. Gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ ũrĩ waitĩka thakame ta ĩrĩa ĩitĩkĩte mĩaka ĩrĩ tũranina. Kĩona yothe ya bũrũri nĩ gĩkuũ. Murder, murder and suicide. Murder and suicide. Spirit of cannibalism. Kila news, waigua news, he mũndũ ũragirwo kana wĩyũragire. Tondũ gũkinyĩte hĩndĩ ya kwambanĩra mĩtego. Ta thoma hau kĩanda hanini. Mũtongoria nĩ gwĩtia etanagia nduhi. Atĩ ũrĩa ũratongoria arenda kũhakwo. Nake mũciri agetania ihaki. Arĩa matuaga cira wa thĩni nĩ ũikaraga. O nake mũnene. Eh, ndwambe ũtige we. Atĩ nginya mũcirithania etagia na mũtongoria, na inyuĩ mwamũheire ũtongoria, no nĩgetha amwĩkĩre ona muone maĩ kana bara, no mũhakire, no mũmũheire nduhi na mũmũitĩrĩre ngoga na mũmũocipe. Nake mũcirithania agetania ihaki. Mũndũ angĩnyitwo haha na ngũkũ aguthĩte aiyĩte ngũkũ ũguo kana itumbĩ rĩa ciringi 10, cira wake ũgũikara mĩaka ĩno ũgĩgatuo na acoke ohwo mĩaka 3. No mũndũ ũiyĩte mbia cia county ũcio ekũinũka mũthenya ũcio na mbũndi na akorwo oro gũkũ na akorwo na mawakiri matandatũ. We nĩ mũgĩkũyũ no mawakiri marĩa meho nĩ njaruo. Gwetanwo JJ Gĩtai mshtakiwa wa saba, ngĩrũgama ũguo ona ndwaragia, harũgamaga mũndũ ngara akauga, bado I say you honor. I am of Otpor Oduor and Company Advocates appearing for the accused. Your Honor, upon my perusal in the content of the Constitution, the imports are very clear. Nginya we ũgũthitanganĩte ndũramenya nĩkĩ kĩrerwo. Kwanja ũigua mũndũ wa gĩcagi anjia kwĩra njanji, njanji ũyũ ũraria tiwe wandunyire nĩ ũrĩa, tondũ ndũramenya wakiri ekaga atĩa, ndiatunyĩtwo nĩ ũyũ nĩ ũrĩa, akerwo order order silent in court. Kwana mũtumia ũcio ma ararora ũkũrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrerwo no tiwe wanjiire. Ũkaigua auga nginya hau akiuma, aca njanji, mwanake ũrĩa wanjiire nĩ ũrĩa ũcio mũirũ ũkwaragia ndimũĩ. Na ũhoro ũcio ũgathira atĩa? Ũkaiya mbia cia bũrũri, ũkaiya mũgũnda wa thĩni, ũkarĩa kĩndũ kĩa mũthĩni, ũkoya indo cia atumia a ndigwa, tondũ matirĩ kũndũ mangĩthiĩ, mũrũme irima ndangĩhota wakiri. He mũthuri ũmwe mũtongu mũno watunyire mũtumia mũgũnda Kĩambu, akĩmwĩra ndũgatindwo ũgĩthiĩ magoti-inĩ Kenya, thiĩ kwa Ngai ũthite kuo. Nake akuire tondũ nyamũ ikuagĩra mĩkĩra wa bara, tondũ Ngai nĩ arakaraga. Ndĩmwĩre mũthenya wa njama, Ngai ndĩmwĩre mheshimiwa, Biblia uga he mũthamaki ũmwe waimirwo mathiko nĩ Ngai, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũimwo mathiko. No na success ya maitũ ũyũ nĩ mathiko maya, tondũ gũthikwo honorably is biblical and spiritual. No he mũthamaki Ngai erire we ndorĩ mathiko. Can you imagine akuire na agĩthikwo mũkĩra wa bara ta bunda, na arĩ mũthamaki? Ndũkanathake na Ngai no kũima mathiko. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũimwo mathiko. Ona ũkĩhoyagĩraga Ngai he ũkahe mathiko mega, tondũ Biblia uga atĩrĩrĩ handũ hangĩ, mheshimiwa wa njama, ũngĩciara ciana 100 na ũikare thĩ gũkũ mĩaka 1000 na ũgĩe indo nyingĩ mũno na wage na ũgakua wage gũthikwo wega, ũkĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Ta imagine kĩhuno atĩ tondũ gĩũkagĩra nduma-inĩ na gĩgathiĩra nduma-inĩ, nyina ndakĩonaga kana ndagĩtarĩ, gĩtionaga riũa, gĩtirĩ rĩtwa. Kaba ũngĩahunĩtwo gũkĩrokaga gũthikwo wega. Andũ aitũ, Ndũikaikũrũka ikaikũrũka naguo we nĩwe ũranjikaria. O nake mũnene akaria ona maũndũ ma ũmaramari. Ona mũnene ũkaria maũndũ ma maramari. Haha nĩho tũrahoya na tũgacokera rĩngĩ anene aitũ matige kũrumanĩra maikroboni-inĩ, tondũ irumi icio nĩ Biblia nĩ iraria ũhoro wacio. Nginya anene aitũ metane funda, minyambo ya funda, shaitani, takataka, eh? Mwizi, mtapeli, mkora, muhuni. Rekei tu avoid maũndũ macio, reke twendie cera atĩ ona mũnene akario maramari marĩa moimaga ngoro-inĩ yake. Ĩ kaĩ thirikari ya nyũkwa? Ehe. Ũguo nĩguo mahĩngĩcithanagia maũndũ mao. Ũguo nĩguo mahĩngĩcithanagia maũndũ mao. Ikaikũrũka hau, ndĩrenda ũteng'eteng'ere tondũ ndĩrenda gũtiriha. Na mũndũ ũrĩa mwegega kũrĩ arĩa angĩ thĩinĩ wao. Rĩu thikĩrĩriai bishop wa Buru wa Naikuru, atĩ mũndũ ũrĩa mwegega rĩu thĩinĩ witũ, ũrĩa ũhana tarĩ we mwega, ahana kĩ? Atariĩ o ta cong'e. Igua atĩ ũcio nĩwe mwega, ũrĩa mwega nĩ mũĩ cong'e. Inyuĩ cong'e ũgũthecaga na mĩena yothe, wagũtheca ũkĩruta tũtũ tũraruta tũgatheca nginya tũu tũraruta twĩ thĩna-inĩ. Atĩ ũrĩa mwega ahana cong'e na ndiĩ kana haha nĩ mũrarorana, tondũ ahana tarĩ we mwegega ahana co. Thiĩ thiĩ na mbere. Nake ũrĩa mwerekereru No. gũkĩra arĩa angĩ. Na ũrĩa wekĩra nginya thuti tani rĩu, nekĩra uniform ya kwaya, nekĩra kĩtambaya kĩa matha, nekĩra nguo cia ũtungati, nekĩra baji ya kanũ. Ah, na yani ahana tarĩ mwerekereru na nyihia mĩario, ona ndaranĩrĩra na gucia rũrĩmĩ ũguo, kanua gaikara ta ka mwarimũ wa kwaya. One kachua iyũirwo nĩ wega wa Ngai, araihia ũira. Jehova arogocwo, akumio Ithe witũ, nĩngeneire Ngai. Acio a Bwana asifiwe, arĩa mahana ta makĩtuĩka ega athuri thai thai kerĩ, ũrĩa wahana tarĩ mwega rĩ, ahana kĩ? Nĩ mũthũku gũkĩra rũirigo rwa mĩigua. Sikia, atũrahana tarĩ we straight nĩ mũru kwĩ rũirigo. Atia kĩndũ kĩruta rũirigo rwa mũigua ta mũno na rũgiri rũconge rũthaka, ũgathiĩ gwĩciria wĩtirania ũhũrwo mbica, ũgakomera mĩigua nginya mbaru. Ta imagine ũkĩinũka kuga ũrutwo mũigua mbaru, ũhenirio nĩ kĩĩ? Nĩ rũgiri. Atĩ acio nĩo ega arĩa atigaru. Thiĩ na mbere hanini. Cong'e na mĩigua. Mũthenya ũrĩa arangĩri aku matuire makumbũragĩra ũhoro waguo nĩ mũkinyu, na ihinda rĩaku rĩa kũherithio andũ kũherithia andũ rĩu no marigicanio. Rĩu andũ marĩkia gũtuĩka irimũ, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga marigicanio. Tũrigwo nĩkĩ tũrauga, tũrigwo nĩ kũ tũrĩ, tondũ ũngĩrora nginya thaa ici, thaa ici harĩa bũrũri witũ ũrĩ, we are confused. Kũrigicanio, we don't know, tũtiramenya kana nĩ twambate kĩrĩma kana nĩ tũikũrũke, hatujui kana nĩ kuazimia kana nĩ kuundwa, we don't know, confusion. Ona ateti wenyewe ũroria mũndũ ũrarũgama na kĩ, akwĩra, "Ah, thikĩrĩirie ground, niĩ ndirĩ ndĩraigua, niĩ ndĩrakoma ground ũũ kaĩ gwakwa ĩtaragia ndĩrakomete kana cong'e na mĩigua na mũrĩano." Ti ciaca-inĩ, ti kanitha, ti biacara-inĩ, ti mĩciĩ, atĩ ũrateng'erio nĩ nyamũ ũguo ũkĩũrĩra nyũmba harĩa wathiĩ kwĩhitha ũkarĩmĩrwo ho nĩ nyoka, harĩa ũkũĩ nĩ safe. Biblia ĩgakiuga then kuma hau nĩ andũ acio marigicanio. Ngai witũ arotũhe direction bũrũri ũyũ. Ngai witũ arohe ngoro cianyu direction. Ngai arohe president witũ direction. Ngai arohe mawaziri maitũ direction. Ngai arohe ateti aitũ, mbunge citũ ciothe ithatũ direction. Ngai arohe makanitha direction. Ngai aroreria mabishopu na mabatha na makbishop, tũgĩe na direction nginya ya kũrĩa tũkũroria ũhoro wa Ngai na ũrĩa tũkũhunjia na ũrĩa tũgũcokia discipline na sanity ĩrĩa yarĩ kuo rĩrĩa twahonokaga, ĩrĩa yarĩ kuo rĩrĩa twaciaragwo, tondũ andũ ega nĩ athiru. Amami rĩ, aya ũrona makomete haha rĩ, mahũragwo nĩ athuri na nĩ ũraigua atĩ nĩ arĩ disciplinarian. Athuri a tene nĩ mainũkaga makĩinaga. Baba wanyu nĩanyuaga njohi njoramu akainũka akĩinaga, kana arĩ mũhonoku kuma tene? No nĩ arĩa akũrũ hihi nĩ mamũkorete akĩnyua njohi icio cia athuri. Anjagia rwĩmbo rĩ harĩa hetagwo Uhuru. Akĩinũka mũkoga Kenya itũ ĩke magegano. Woo! Koga ĩno Ngai witũ twarĩragĩra akeĩtanĩta mũciri wa Kamau akitagwo Kamau wa mũciri gũtonga ĩkaruranĩro na koga gagacokerio nĩ ngui cia mũrĩmo. Woo! Ngui cia mũrĩmo nĩ igakoga ta 10 nĩ maroho magucanagia. No igua gĩkeno gĩkĩ athuri acio matũgũgaga kwanja mangĩainũkire gathaga thaa 8 Sunday marũmagĩrwo nĩ ihĩĩ ta 50 athiĩ akĩinaga tomwe wa gwitũ ainaga atĩ nĩahete brendi ngahingo kama ice toreheire disciple makinya Emmaus. Woo! Woo! Marĩ rũgendo-inĩ matiamũnũaga no marĩ airiĩti makĩmũrimemba. Hey! Ũtonga ũtonga athuri arĩa ona mangĩrĩo matinaga ndakamenye kĩne ararĩ mũrĩu ena mbia akombwo kana akũgũrĩre arĩa o ekira ndangĩina tondũ nĩ akerwo hĩ hwaĩ wakena ĩ kaĩ wĩna indo akombwo. Ngũkũrau athuri acio rĩ akinyaga mũciĩ akĩinaga na amenye marĩ oru rĩ akinya ngĩti-inĩ rĩ akegũithia ndangĩgũithire kũnene tondũ ena mĩrũthi ta ĩno rĩ mĩrũthi ĩkerwo nĩ nyina thoguo nĩ agwa no ma auma Uhuru na ndagwe nginya agwa ndendwo nĩ atumia a tene akauma na ihĩĩ ciake akorwo no atumia erĩ makauma na airu nĩ kuoya mũthuri kũingĩrio nyũmba akaheo irio akaruta ngoma cia kwenda kuonania wathani akaihũrithia rũthingo na akandimandi ndekũrĩa mũtumia ũcio akauga ngũrĩa ngũkũ nĩ ndatongire tene rĩrĩa ngũkũ ta imagine mũtumia ũcio gathi kĩaga ũtukũ na ciana magathĩnja thaa 7 nĩrĩo mararuga na magathĩka na arehe ngũkũ ĩyo akaringwo na thubu nĩ waya arĩa twĩ nao thaa ici. Don't try that at home, utalimwa, utavunjavunjwa. Hai ona wona mena nguo ndaihu na itambaya na iremba aingĩ ao mekĩte nginya ta ikundu ainaga Jesu nĩ mũrĩithi sande kandekete kũiga andũ ng'ũndũ ndata yakwa ya Nyĩrĩ yaingĩrire kĩenda kũrutĩra mũka atĩ ũrũme atĩ gũthondeka ĩna command nyũmba atĩ ndenda kũrĩte nyina ndũng'ũ ndakũrĩte rĩ ciama icio tinda ũgĩthiĩ nawe ndionaga igũkwo rĩ onire mũtumia mũra ithe wa ndũng'ũ toka kahora niĩ ndiaragĩria ũrugo we we lower your voice, lower your voice. Akĩmũra to nĩkĩo ngĩka akĩmũra niĩ nyina ndũng'ũ ngũkũgũtha agĩthiĩ gũikia rũhĩ ũguo kwahingĩrirwo akĩona mũtumia ũrĩa eka eka nguo ũguo akĩoya kũgũrũ kũgũrũ gwekaga ta guoko ũguo kũgũrũ ũguo tokuo ta kombura kũgũrũ ũguo agĩcokera mũtumia uga ai ai iu kai ithe wa ndũgũ agunirwo nĩ mũrango agĩcoka thutha na akĩhinga na nja. Ah. Reke ngwĩre gũtiarĩ thimũ agĩũka gwakwa twacoka nake kwĩ mũtumia rĩ atigirwo thutha nĩ ndatongoririe augagĩra na hau thutha atĩrĩrĩ na githĩ nyina ndogo ndĩciragia mũhonoku. Nake akauga ndiendaga warimũ niĩ hau noho amenyeire mũkanĩa certificate ya taekwondo nĩ wa mũcibi koguo korwo nĩ ũreciria tũgũthiĩ kũgamba ũrĩa thoguo agambaga atumia acio mathirĩte o gũthira na ũmwe wao nĩ ũyũ wathiĩ atumia mateng'ereirwo nĩ mũkwanjũ ũtukũ ateng'eretio na mũkwanjũ ũguo wa njama athuthũrĩtwo nĩ mũkwanjũ nĩ mũthuriwe ahũrwo agateng'era akahũra kona kiugũ akona irima na mũrũme thutha ona irima akeherera irima na akera mũrũme coka mwena wa mũthaitha wa Julia hena irima. Yani nginya nĩ aramwĩrĩra harĩa angiunĩkĩra tondũ aunĩka nĩwe ũkũhiũhĩria atumia rĩu mũteng'eri ona akore irima nĩ arĩ rũgĩ ũguo neterere ũgambe kuo kubu auge good shaitani ya mtu shindwa mfululizo. Andũ arĩa ega mathirĩte o gũthira ũrona mũndũ biũ ũguo nena kĩremba athiĩte ũguo akerwo Jesu nĩ mũrĩithi kuga nĩ arĩithia gwake. Jesu nĩ mũrĩithi gwakwa ndakanarĩithi. Ta imagine andũ arĩa ega, mũtumia mũkũrũ arĩa maheagwo gĩtĩo, macũcũ cũcũ cũcũ biũ ta ũyũ twathika, arageithirio ngeithi na gĩtĩo nĩ mũirĩtu, arerwo atĩrĩrĩ, maitũ wĩ mwega? Aroria mũirĩtu ũcio, manyu nau? Atĩ maitũ, tondũ nĩ etwo maitũ akoria nĩ mao nau, wanjĩta maitũ nĩ manyu nau. Ũru ũiyũire ngoro. Tene ũngĩathakire na mũndũ akwĩraga niĩ ndirĩ kĩ, ndirĩ cũguo, tondũ cũcũ arĩ wa kĩ, wa gũthakwo nake. Thaa ici macũcũ mau nĩ mathirire. Ta tigĩra twana twaku cũwe, kĩngĩra na kũiguaga mĩaa kahihinyĩtwo tarĩ karambĩ ya hinya, na nĩ cũcũ ahandĩte mwana rwara akauma white, nginya ũkoraga ciana itirenda cũwe. Macũcũ mau nĩ mathirire, mau marĩ hang'i ciarikagio twara nĩ mathirire. Rĩu nĩ cũcũ digital arakũgũthĩra mwana, reke ngwĩre, ona metagwo shosh nĩ gũthũka, nĩ cũcũ hana tekĩte ngundi. Yani ũkarigwo, what are we doing? Bishop wĩtagwo Wachira aranjĩrire atĩ arathire nduka-inĩ ya mũthuri mũratawe, arakora akĩrĩra anyitĩte mbĩa, atĩ ararĩra anyitĩte mbĩa. Bishop aramũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩrakũrĩria ũnyitĩte mbĩa? Aramũra bishop, mbĩa ĩno rĩ, gũkũ kwĩ mĩthiguiti ndĩnarĩa, gwĩ kangumu ndĩnarĩa, gwĩ keki ndĩnarĩa, ĩgune yarĩo ibuku rĩrĩa nyandĩkaga andũ mathirĩ kuo, mathirĩ mau nĩ mora. Ta imagine nginya mbĩa cikinyĩte hau, bũrũri wathũka nginya mbĩa ciaguo irĩa mabuku marĩa important. Wakora ng'ombe nĩ yarega na iria, confusion yoka, nginya ng'ombe hikinyanagia magũrũ ũguo na ĩkarega na iria, ngũkũ yarekia ĩkarĩa, confusion. Ngĩti na nĩ yaku ũkĩgeria kũhingũka nĩ hatire, wĩtage bundi ũkaũhingũrĩra nĩ gwaku, confusion. Ndamũthaitha inyuĩ mwanjigua ũmũthĩ, kuma ateti, atongoria, borithi arĩa me gũkũ, arĩa marenda itĩ, ahunjia arĩa anene na arĩa anini, atumia arĩa ahiku na matarĩ ahiku, ndamũthaitha, ndamũthaitha, nĩ twĩtigĩrei Ngai, nĩ twĩtigĩrei Ngai. Onakorwo nĩ mũthuri wene wĩ nake, please wĩtigĩre Ngai. Nĩ mũronire hĩndĩ tũrarĩ na rũgano Nairobi rwa mũthuri wa mũtumia ũkoraga mũtumia wa mũrũme, mũhiki wa kwendwo akoraga, na we nĩ ũramenya biũ ciana cia ng'ania itithomaga tondũ nĩ ndoire ithe na wĩ gũkũ biũ, ona matikoragwo kũnene. Nĩwona gakambĩ gaka getagwo Uhuru kau nĩ kaiganu kuoerwo hau, tondũ Gĩkũyũ kiuga gũtirĩ thoko nini yanakio njiko, ona ĩkorwo nĩ broti ĩmwe ĩ kambĩ. Ugaga ithe wa Njeri ũrĩire kambĩ ĩrĩa, ũgeciria nĩ mabuilding, ũgetha KICC harĩa ũrĩire nĩ katuka kau. Niĩ ndigũgĩgũkania na ndigũkũgiria kũrora, nĩyo njĩra ĩrĩa ũrĩ ũhũnagĩra ĩ, no ng'ombe yene rĩ, ndĩkamagwo nyondo ciothe. Nĩkĩo Ngai aigĩte irĩ inya, kama igĩrĩ tigĩria mwene ma, tiga kuoya mũthuri wothe ma, rĩhĩrwo nyũmba ĩ, no ndũkoe mũthuri wothe, tiga kuoya, tiga gũkama kũnina iria yakorwo kĩrĩ mwaganu biũ na ndũngĩkĩgarũrĩka thaa ici, kama tua iria ĩ, ona rũng'ombe rũmwe, rũnyondo rũmwe to tiwe ũtuagĩra, kama no ng'ombe yene rĩ, watindĩka nginya mũting'oe ũingĩre ũhinge, no nginya harĩa ũramĩtindĩkĩrĩria ndĩraigana, ũramĩtindĩka nginya na thutha, nginya mũting'oe ndũgatigwo nja yene, na ũgakenaga biũ kwa mũndũ ũcio gũkĩgwa, na ũgakena biũ ciana cia mũtumia ũcio itegũthoma, na ũgathiĩ kanitha Sunday na ũkarĩa gĩathĩ, na nĩwe woire wa Njeri, na nĩwe wagira ciana ciake ithome. Confusion ĩkahũra itũra, ĩkahũra bũrũri, ĩkahũra kanitha, tũkerigwo, tũkarigwo nginya tũkũrora naku. Haya, niĩ ndigwĩtinda ngĩkĩaria tondũ bũrũri ndũkĩrĩ wakwa nyiki, ndĩgĩtungumanie ona inyuĩ no muge, na inyuĩ mũtingĩaga ũndũ mũndũ angiuga thĩ na kũrĩa egũthiĩ ongerere hau, no we tarĩkia. Menyai mwĩhoke mũrata. Rĩu kumania na ndagĩka ĩno, andũ a Naikuru na andũ a mohoro mũgĩthiĩ, menyai mwĩhoke mũra Joramu na brother ciaku mũgĩtigwo, menyai mwĩhoke mũra na mũrĩega inyuĩ ũguo mũhana na mũigana. Andũ arĩa othe maririe haha nĩ mamwĩtigĩrire, matinamũhenia maheni marĩa mahenanagia kũrĩa kũngĩ. Getagwo atĩa? Etirwo atĩa? Ndeke ndekei, your brother mwĩtirwo Nditika, nĩ ũrĩkũ Nditika? Gũkũ mũtinahenio mũno. Mathiko marĩa ndanathikana tondũ mũtungatĩri mĩaka 35 njiguaga andũ mauga twĩ hamwe na inyuĩ na tũgũikara hĩndĩ tũrĩrũgamaga na inyuĩ. Mũhĩrĩga ũkauga mũtikamake twĩ na inyuĩ. Cibũ akauga tuko na nyinyi. Kwanja gũtirĩ andũ o mahe maheni ta macibũ. Twameraga andũ andũ a Nyĩrĩ na andũ a Mũiga tũmũnyitĩte ũgeni ithuothe itũra rĩrĩ nĩtwendete andũ. Twendete andũ. Agacoka agathiĩ mbere ya andũ magetigithia kũu cibũ augire gwĩ gwa gũkoma. Mũgathĩna ma gũkũ mekũrara kũ na nĩ cibũ meri. Inyuĩ mwerwo ciugo njega mũno haha nĩ nginya heshimwa kwĩhoka Ngai na mwerwo nĩ charity wa Mothers Union mwĩhoke Ngai mwĩte Jesu Gabriel ĩgũkorwo ho tondũ mũndũ wa thĩ ndũkamwĩhoke ndũkamwĩhoke na aya tũthoma rĩngĩ hau Bishop Mthee. Menyai mwĩhoke mũrata. Ndũkemenye we atĩ menya wĩhoke mũrata nĩ ũrĩa nyonetio nĩ arata Ngai ona ũmathĩnjĩre ona ũmahe mbũri ona ũmahere ũrĩrĩ igũrũ na rungu rwa ũrĩrĩ. Menya wĩhoke mũrata. Ona kana Ehe. Ona kana mwĩhoke wa thiomo. Na ndũkanehoke mũndũ wĩtagwo wa thiomo. Menyerera mĩromo ya kanua gaku. Menyerera mĩromo ya kanua gaku. Ndũkahe mũtumia waku ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ũhoro. Atĩ ũ? Atĩ ũ? Ha Reverend Jane kaĩ hawathũkana? Atĩ nginya mũtumi? Atĩ ũmenyerera nginya Ndũkahe mũtumia waku ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ũhoro. Atĩ nginya mũtumia ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku Bishop wa Moro? Atĩ onake wĩcunge. Ĩni, gũkĩra athuri maigaga mirioni, aigaga insurance yake ya life. Akainũka kwĩgoca mũciĩ mũrĩu erage mũka ndaiga insurance ya mirioni mĩrongo mĩrongo ĩyo niĩ wanyona rĩu ũguo ingĩambata mwĩna mĩigua mĩrongo mũraringwo mĩrongo mũtumia akũrora ũguo e gĩthũri-inĩ akauga ũguo ngomeire bote wĩ babu ũkona ta arakwandi maĩ atiwe arauga ici nĩ mirioni bote iraitĩrĩrio maĩ ma wahaica ngari ũkiuma akauga icio bote ndũngĩnina mwaka ũtarĩ mũgũthithie mĩkora. Ona etaga ciana akoria mwana thoguo akũhe mbia cigana. Hai ndĩ anyerete nyingĩ nĩ matano ĩ we nĩ merĩ nĩ mũĩ angĩambata twĩna bote. Mabangaga ona ciana. Na no ũgũthiĩ pastor. Koguo ti maũndũ mothe mũndũ augaga. Menyerera marĩa ũroiga. Don't trust anyone for your secrets. Ona ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ. Nĩkĩ? Rĩkangia. Tondũ andũ marĩkia gũtuĩka oru na matiga gwĩtigĩra Ngai gũthiaga atĩa? Nĩ ũndũ mũriũ mũriũ amenagĩrĩria ithe. Mũriũ akamena ithe. Nake mũirĩtu akaremera nyina. Mũirĩtu akanyarara nyina. Nake mũtumia wa mũriũ akarema nyaciarawe. Tota-inĩ no agoka arume nyina na amwĩre ũtiganu witũ nawe no gũciara wahikire ũrĩa ndahikire. Ũhoro wake wahikĩte mbere. Na nĩ mwana nĩ nyaciara o nĩ mũtumia akũhika arera mathainĩ ũguo. Ehe. Ti-itherũ andũ arĩa megũtuĩka thũ cia mũndũ no andũ a nyũmba yake kĩũmbe. Tondũ hau nĩho tũrĩ, hau nĩho thĩ ĩrĩ. Andũ a nyũmba yaku kĩũmbe nĩo magatuĩka thũ. Andũ aitũ kumania na ũmũthĩ, ikara thĩ Bishop, Thank you. ngũmũhe keyword ndĩkie. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo, anjĩrĩria thaa ici, oya guoko igũrũ, ndua igũrũ, ĩra Ngai he gũgwĩtigĩra, ndeithia gũkũmenya Ndeithia gũkũmenya na na gũgwĩtigĩra, na gũgwĩtigĩra, nĩgetha ndagwĩtigĩra nĩgetha ndagwĩtigĩra ngorwo ndĩ mũndũ mũgĩ, ngorwo ndĩ mũndũ mũgĩ, na njikare na ũgĩ na njikare na ũgĩ wa ũmenyo na ũmenyo wa ũtũũro. wa ũtũũro. Uga amen. Amen. Tuohĩga gũtirĩ ũkahĩnga ũngĩ, gũtirĩ ũkohia ũngĩ, gũtirĩ ũkaria njũru cia ũngĩ, gũtirĩ ũgacambia ũngĩ, gũtirĩ ũkahe ũngĩ thumu. Twohĩga tu na kũhĩga nĩ gwĩtigĩra Ngai. Irimũ tũkũnyihia Kenya na thĩ irimũ ithire nĩ gwĩtigĩra Ngai. No twathiĩ na mbere kũnyarara Ngai, kũruma kanitha, kũima kĩgongona gĩtĩo, kũnyarira atungatĩri, kũmaima indo iria ciagĩrĩirwo gũkorwo i ciao. Andũ aitũ, confusion ya irimũ, tũgũtokoyana, tũkũhũgũkanĩra, tũkũmenana for nothing. Ũkoragio ĩ ng'ania nĩkĩ mwĩkanire na ng'ania? Hatirĩ, nĩ ũrimũ, nĩ irimũ because there is no fear of God. Mathiko ma maitũ, nyina wa Joramu, Elizabeth wa Ngerũro, marotũra maririkanagwo nĩwe atĩ nĩkuo wohĩgĩire. Nĩkuo ndahunjĩirio ngĩũhĩga nginya andũ na hau hanyu marigwo ĩkaĩ wa njoki atigire mũcene ũkamera nĩ kũrĩa tũrari kũrĩa kũrĩa tũrari nĩkuo ndĩrohĩgĩire oca mũno mũkore kaĩ njogu atigire kũiya we ndakĩambĩrĩria kĩa ũmenyo gwĩtigĩra Ngai nacio irimũ cigĩthira bũrũri ũkĩiyũra andũ ogĩ mangĩhokwo na mehokeke. Rũgama na magũrũ maku.